waruta Kiremba ri wagiriire gwikira nguo iriku to nie njikiraga ciothe njikira riu cia mikunjo nicio itangikira riu no riu ici ingi ciothe nie ni ndirekira hota kunyona na kicira cina ngoroba hota kunyona na ingi hota kunyona na ingi uguo nginya tunyatha turakinya hani wendo kuona ni koragwo ni baba batuhu bari urakirwo ni kugia nabo macio ti matuhuhu macio ni matua makwa maria nie nditwirire ni mwenyewe na ni ndiraigua ndi sawa ni ndire na thina riu mundu ungi ungikorwo na hau igwe ta itari sawa riu ni thina wake tondu ni haria ndi riu thaici ni niko sawa mutungatiri ni wa mwiri ni aruta Kiremba yana mutungatiri ni nie kawe njindikireire mutungatiri nie ni mutungatiri tondu ni ndokaga kuoha Kiremba ngakihura na ngahura bathi ndikiohe koguo ndingitinda ngioria mutungatiri uhoro wa matua makwa maria ngindwira ni mwenyewe ni nie njagiriire gutua matua makwa uria nguikara no na riu tondu kwina mihitwa wehitite ukioha Kiremba ri mihitwa yo ndigukuria ni ndiahitite mihitwa yo andu akuna ni ndire muthuri wa mundu njiite andu ra maigaga no wahitia muno ni guthii guthukia kiko kiu ndirenda riu thaici tubangane na Hezeh thiko ithatu kuu thiko ithatu guku ndi mutumia wake okorwo ndire mutumia wake ande kaimana jetha njuge riu ndire ndanyanirire njuge ati ndenda muthuri no okorwo ti uguo okorwo maica ti macio tuguikara ni oke tucire nake ndimwire ni uguo thiko ithatu guku thiko ithatu kuria imwe gakorwo free mweru tugakuheo wewe ugathi kwerera na kumuze aigua kuinoka ko aigua kuinoka ko no niguo kamundu atuika mutumia wa mundu no tuike wa mutumia wa mundu kwaria uranina nginya mieri 3 utari wona muthuri no ni muthuri waku no watu gwika undu ni arenda gugwatha ta muthuri agakwira ni kurathie ndugathie ko niko ni ngwenda gukutuma hana aragutuma ta muthuri wake ta we mutumia wake no muthuri ucio ri mwaranagiria na thimu mburi tukaruta igwa tukaruta ndu nginya miramba riu no na ndeto icio ni kundituhira no Ngai akwiraga atiriri ikara uu ni ngugwikira uu thii na njira ici ni ngukuonia uu riu ri ni wiririte nginya gukorwo ati riu no atuikire no wahikire we mutumia wake ri guthukia mucii wene ni ndiathukirie ndathire guthondeka na ndigatiga kuga uguo ni ndakorire mucii muthuku ngithondeka ndwiririte guthukia mucii wene ni ndieririte ndikiririte atia ni ndiririte wakiire muthuri wene ni ndire muici wa muthuri wene ni kuhikio ndahikirio otake ucio ahikirio na ningi hikio wanyita na muthuri ni waku indi to mwathani ndakiri arahe ongiri nawe mwathani no waheire ucio na ithe ndari no ngia kindeheire atuike wako hena atumia riri na ni ngwenda wariririe horo ucio ri ndakugeithia murori wakwa coke ngunyite ugeni thiini wa tabarita ya muthenya umuthi ni mwako wakwa ritu na mboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago ngugwa Karanja MC mumbui wa mbari ya marigu uranyamukira imwe kwa imwe kumagia Golden Pumpkin ngura uko ni kundu kwega ugikohuruke na family na arata aku na ni kundu guthaka muno uka muthenya umwe nigetha wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabara cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu ndu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the more family the only family with the positive vibes thie na mbere na kusubscribe nginya tukinyie subscribers 500 ni juno tuguthie tugikuraga na tugacokia ngatho ni tukurikania kwina mieke iku ya Terrain Africa marito makwa njitagwo Simon Mwangi kuma Terrain Africa umuthi twi mwena wa matu mugunda witu mweru uretwo Miami Court 001 wi mita 500 kuma Thika Garissa Road hane hoturi ukarigania na mukawa witagwo Miami Hotel agitubikia ngoro ndi guku muthenya wa umuthi tugukite wika grading otoretwo mwirire no nginya tukamuneaga migunda ina mabarabara tu grade te wega
na nä må rona ndä na macini haha. One, mũgũnda ũyũ rĩ witũ rĩ wa Miami Court 002 rĩ nĩ twawĩkĩra barabara guothe loud. O mũndũ barabara yake. Hau kabere twakoretwo tũkiuga andũ erĩ barabara. Ũmũthĩ twaruta barabara 4 all allowed, twaruta barabara 4 tũtatarĩte cia gatagatĩ. Gĩtũmi gĩa twĩke ũũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ twenda raise our standard na customer itũ magatwĩhoka na njĩra nene makamenyaga atĩrĩrĩ, kĩrĩa twamerĩra nĩ tũhingagia, ũrĩa twauga nĩ tũbuataga maũndũ macio kina ground. Mũgũnda ũyũ kwĩna majirani, gũtirĩ mwena wa ũrĩo wa ũmotho mbere na thutha, kwĩna majirani, kwĩna thitima, kwĩna maĩ. Na wega wa mũgũnda ũyũ tũrĩ wa Miami Court rĩ nĩ atĩ maĩ ma Kanjũ ya Machakos megĩti-inĩ gwitũ. Wega wa kerĩ nĩ atĩ kwĩna andũ already mokĩte na magaceto area ĩno, koguo kũgucia thitima rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ raithi kũrĩ everybody. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũngĩũka mwake manyũmba mwĩtũrĩre, mwake holiday home, mwokage ona thogora waguo nĩ mũtinangie o atĩ kĩwanja kĩa 50 by 100 twakwenderia 350 wagũra kashi. Wagũra na installment rĩ twĩna installment maita merĩ, installment ya mĩeri 3, installment ya mĩeri 4. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ wagũra 300 na 350 rĩ nĩ tũkũmũhe duration yake ya mweri ũmwe akorwo arĩkia gũtũrĩha 350. Angĩkorwo we ndũngĩhota kũrĩha na kashi ya mweri ũmwe rĩ tũgakuongerera mĩeri 3 ũgatũrĩha ci 380. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, ya nao monaga mbeca ciao na period ya mĩeri 6 tũkamenderia 320,000 title inclusive. Mũgũnda ũyũ tũrĩũkaga site visit every day, na site visit citũ twĩkaga kuma Monday to Sunday depending na mũthenya ũrĩa wonekaga. Tũtũmĩre your representative angĩkorwo ndũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri niĩ nĩ nyendaga kũheana namba yakwa ta CEO nĩ 0713 64 22 21 with one condition atĩ nĩ nyendaga kũigua feedback cianyu cia ũrĩa tũreka. Ũngĩenda gũtuona rĩ tondũ kũrĩ andũ mendaga gũcera ofici rĩ, ofici citũ ciĩ mwena wa Rũirũ town, BD House, ngoroba ya kerĩ, room C7, kana no mahũrĩre thimũ ya ofici tondũ no hũrĩre yakwa wage kũnyona nĩ 0794 355 161. Ĩyo namba ya ofici wahũra yoyagwo anytime, any day, any hour. Thia na kambuni ya Terrain Africa na ndũkerira. Na number 2 andũ angĩ metagwo Promitto marĩ okuo. Wĩ mwega rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimikago nĩ kuma gũkũ kwa Promitto kũrĩa tũgũteithagĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako, angĩkorwo nĩ ũrenda gwaka nyũmba yaku ya gũikara kana ya gũkomborithia kana ona gwakĩra mũciari kana ona angĩkorwo nĩ wambĩtie gwaka ũkĩremerwo nĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩu haha tũrenda gũkuonia amwe arĩa tũkoretwo tũgĩteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako kũndũ gũtiganĩte. Andũ mokire gũkũ gwitũ gwa Promitto makĩhũra thimũ tũkĩmahingũrĩra ĩrĩa twĩtaga construction account, marĩkia kwĩregister tũgĩthiĩ kwao, tũgĩthiĩ site visit, tũgĩthiĩ tũgĩka nao mathabu ma kĩrĩa mendaga tũkorwo tũgĩaka, na rĩu kumania na hau nĩ tũtwaranĩte rũgendo na tũkarĩkĩrĩria manyũmba mao. Mamwe ma macio nĩ ta maya. Oro nawe nĩ tũrenda gũkwĩra no wĩgĩre nyũmba cia mũthemba ta ũyũ cia gũkomborithia ona yaku ya gũikara. To nginya ũkorwo na mbeca ciothe, tũkwĩraga we wethe 30% na ithuĩ tũgũkombithia 70%, tũcoke twambĩrĩrie gũgwakĩra pole na tũkũhe nginyagia kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa ũrĩrĩhaga o kahora kahora. Ũngĩkorwo wĩna mbeca ciothe onawe nĩ tũgũgũteithĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wa mwako. Ĩtĩkĩra ũmũthĩ gũtuĩka mũmemba witũ wa gũkũ kwa Promitto na njĩra kũhingũra construction account. To nginyagia wĩrehe wabici, ona ingĩ arĩa tũhingũrĩire ti gũka mokĩre no thimũ mahũraga ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩheanwo haha ĩtagwo 0729 506 506 0729 506 506. Wona warĩkĩrĩria gwĩka ũguo ũgatuĩka mũmemba, ũkahingũra na tũkambĩrĩria gũtwarana nawe. Rĩu twĩna discount tũraheana ya mũndũ wothe kũhingũra construction account na atuĩke wa gwĩkĩra ciringi 100 cia mbere. Rĩu nake tũramũteithĩrĩria ĩta njĩra ya kũmũhũra njeki nĩgetha ahote gũthiĩ na mbere na mwako, nake tũkamwĩkĩra ciringi 100 cia bonus thĩinĩ wa account yake. Take advantage ya mweke ũyũ twĩnaguo na njĩra ya gwĩka ũguo nĩgetha onawe ũtuĩke a homeowner kana landlord kana landlady ta ũrĩa ũrona amwe aya mekĩte. Thank you very much. Na tugacokia ngatho cia manya mũno. No tũtanathi kwĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe, andũ metagwo Marvel Hill Safaris marakũra hĩndĩ ĩno ya Valentine. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtwara mwendo waku handũ ahurũke, no mũrehe kũndũ Golden Palm, no mũtware Dubai, no mũtware kũndũ gwĩtagwo Mombasa, no mũtware kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Masai Mara, no mũtware Nairobi, no mũtware kũndũ kũrĩa guothe. Angĩkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda gũtwara mwendo waku handũ, Marvel Hill Safaris marakwĩra nĩ opportunity yaku, magũbangĩre, makũbukĩre transport yaku, maũndũ maku mothe makorwo me mabange na kila kitu ikuwe sawa. Mahũrĩre thimũ kwa tuka namba icio ciratuka thĩinĩ wa screen yaku 0718 nĩgetha ũmere nĩ ngwenda gũthiĩ Mombasa, nĩ ngwenda gũthiĩ Masai Mara, nĩ ngwenda gũthiĩ Dubai, nĩ ngwenda gũthiĩ kũndũ guothe ũngĩenda gũthiĩ. Marvel Hill Safaris we nĩ mũteithĩrĩria waku agũbangĩre maũndũ
mothe matuike magukora makigacira. Phone Place Kenya marakora ni hinda ria kuria kuigira na thimu njeru. Can you imagine wathi gwa Phone Place uragura thimu yothe iria ungienda ya kirathi ke iguru. Wathi gwa Phone Place marakora ni ukugura thimu urihage oro kahora. We hau na ni ukwenda gucenjia thimu yaku. We hau na ni ukwenda kugura indo ciothe cia thimu. We hau ni ukwenda kugura earphones, ni ukugura tablet, ni ukwenda speaker cia bluetooth. Icio ciothe wathi gwa Phone Place. Maundu maku ni marikite gutuika seto na kio turagwikira namba cia cia thimu. Turahingura kindu gitagwo phone care. Phone care ni kundu urithiaga ukarorwo thimu yaku ngenda gutara horo wigie thimu, ngenda kurora horo wigie thimu, ngenda gwika maundu mothe megie thimu. Wathi gwa Phone Place Kenya maundu maku mothe matuikite sorted. Mahure thimu kwa tukira thimu cira tukathini wa skini yaku morie kiurie no mera waima guku nigetha magwikie mbere. Maundu ni mega. Thank you. Thank you. Muthenya umuthe tuka gutungana na Miri wa Hezeh. Miri ukuga atia? Ni ndire na kaoru murata wakwa. Atigire wira Kiremba. Kae gwathire atia? Ndia gitenji. Riu ndio radio mathiomi. Thiomi tigia guka tondu riri roho atagikoragwo nguo. Hey, o niguo ratuire. Riu ni ndiraugire njikaragio. Muikarera njikare muikare wa muthemba uyu. Etimbe indo ni hithagwo njega uguo. Nakwira marisafi. Akwire batuhithaga hoiti. Ndakwira na. Thank you tutikare thi hari uguo. Karibu sana tukunyitwa ni muthe twina Miri wa Hezeh. Twaririe maundu maigana ona ni tuguthie wega. Karibu sana. Thank you. Thank you. Riu mugani wakwa nende ni oka guku gwetagwo Golden Palm. Ni roka guku? Guku kwi hindi ndirokite. Ndirona gwe kundu guku nikuo urona ha tuikarite ha niho tuturatuikagira tafarira na ndire ndamenya ndire ka ni undu wa uyu tuturakwa ni turekordagira kwa Murage ni tuthia gwa Terrain Africa ni tukoro tukundu ngurani arandu ni matwitaga muno tuthie kwao. Yes, ona gwakwa no ndimwita. You look smart. Thank you. Hey Ndekio rado agwa tari gukiona riu tutikoe uguo mujoy uguo ngi tukoe uguo na ukeri nai no kerifai Ciana nĩ ciũkaga na thaa ici ciũkaga mũno. Ndĩrona tarĩ ndĩ igũrũ rĩhingũkĩte. Rĩu ndũkĩgeithia mabasi maku mere ũrĩa ũkuona makĩmenya ũkĩrĩ o sawa. Nĩ ndamugeithia mũno eroreri aitũ othe akwa Ngũgĩ wa Karanja na nĩ makoretwo makĩnjũria na njĩra nene mũno makanjũria nĩkĩ mama wa mũrĩ atagwĩtaga nĩkĩ kaĩ Ngũgĩ kaĩ mwahĩtanirie. Na rĩu no amenya kũrĩ andũ makwenda kũigua ũguo kana nĩ tũhĩtanie. Kwĩna andũ mangĩenda twĩtanie. Kũrĩ andũ mangĩenda ũguo na ngamera no ngũthiĩ onake nĩ agĩire tũmĩhang'o tũingĩ no ngũthiĩ ihinda rĩa Ngai nĩ ithĩtirio ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Na ndacokia ngatho mwĩroreri wakwa we wĩ hau nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩnjĩra Miri nĩ ũrekire wega mũno nĩ kũruta kĩrĩa we Miri nĩ ũnyuaga bangi. Aca ona njohi ndirĩ ndanyua tiga ũguo andũ maraugire atĩ ndĩna nda nene atĩ nĩ ndĩrambĩrĩirie kũnyua njohi. Tika makĩendaga mũndũ hana mũgoco ũrathiĩ agĩtindĩkagwo nĩ rũhuho. Nĩ ndimenya mendaga mũndũ na depression. Ndĩronire kabica kangĩ ũroire ũraikia njũkĩrire gũkarora. Ndĩronire atĩrĩrĩ ũrĩ Miri wa Hezeh ndĩrona kana tiwe. Andũ nĩke marie. Reke marie kwanza nda nĩyo marona. Maraiga ĩhana atĩa? Marauga atĩ mũthuri nĩ arutĩte wĩra. Te kuma icoka. Can you confirm it, is it true? Aca niĩ kĩrĩa ndekire na wona ndahoreririe ũguo andũ marigagwo nĩkĩ nĩ kũiganĩra niĩ ndaiganĩire. Nĩ wahonire depression? Na ngĩonia meciria makwa gũikara ũrĩa kũrĩ na ndige na maundu maingi na nĩkĩo gĩatũmire wone ndahorerire andũ mũno makoragia nĩkĩ Miri wa kiroguo na matiũĩ atĩ nĩkĩ gĩatũmĩte ngũrũke na rĩu tondũ ũrĩa watũmĩte ngũrũke nĩ etĩkĩrire kwaria na niĩ na niĩ ndendaga ũciugo kuma kanua-inĩ gake rĩu niĩ ndingĩacokire kũrehe mbara ĩngĩ. Rĩu kũiganĩra kũu rĩ niĩ kwanza ndĩragĩire mwĩrĩ andũ marona nda no mati mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ ũnenehete na njĩra to kũu marona ũyũ ngeretie kũnyua macani meho ndehagĩrwo nĩ Ruthu wa mamu. Ruthu wa mamu hena macani akũheaga? Macani endagia atĩ makũhũrũra mwĩrĩ. Ũyũ wakwa handũ ũhũrũrũke rĩ no kuongerereka ũrongerereka nginya ngamaka. Gũtakĩrĩ nguo ĩranjiga na njohero gũtirĩ ĩraharũka
Nginya ndiroria ka guthiaga atia. Nĩ confirm you are not pregnant. Nĩ ndĩũĩ ũguo. Wĩ mũndũ aranini moĩ kwĩbanga here and there. Rĩu rĩ twatiganĩrĩire atĩ mbere no tanamba gũtwĩra nĩ waruta gwathire atĩ nĩgetha ũrute kĩremba. Kwĩ ũndũ mũndũ ũikaraga ũkaiguithĩka kĩũndũ nĩ ngoretwo mũno ngĩhoya Ngai. Nĩ ngoretwo ngĩaria na Ngai mũno na niĩ ngona ta he maũndũ manjohaga mũtũrĩre-inĩ wakwa, ngona ta he kĩndũ kĩnjohete. Ndingiuga nĩ kĩremba kĩnjohete, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ingĩona ta manjohete rĩ, ngiuga ndĩohorire nĩ kwĩ maũndũ mothe na ndigakorwo hihi ona arĩa manjohire kĩremba rĩ ta he kĩoho hihi manyingĩririe thĩinĩ wakĩo. Ngiuga njaũre maũndũ macio rĩu njikare ta mũndũ. Wandecaidirie atĩa gũkĩruta? Ĩno nĩ matua ndatuire. Ĩno nĩ matua ndetwĩrĩire niĩ mwenyewe ngiuga atĩ na gĩkĩ kĩremba gĩtigũikara mũtwe rĩngĩ. Nĩ wa consultire kanitha no wĩre andũ nĩndĩrenda kũruta kĩremba? Ndagĩtinda ngĩmera akĩ akanitha acio hĩndĩ ĩrĩa ngũgũrũkaga no nguonete ũkĩte kũnjũria nĩkĩ gĩgũkũgũrũkagia. Koguo niĩ ndatuire matua makwa niĩ mwenyewe njikarĩte handũ ngĩigua gĩkĩ kĩremba na ngiuga nĩ ũmũthĩ na ti rũciũ andũ manjũra ndoragia atĩ na ciana ciakwa nĩ ũkũhota kumĩra bara mamu ũtarĩ kĩremba. Kamera nĩ ngumĩra kwanza ndathondekirwo njuĩrĩ na ngiuma. Njũria atĩ wakĩrutire atĩa? Wakĩrutire ũtukũ? Mũthenya. Gwathiĩte atĩa mũthenya ũcio? Kwanza ndaingĩrire live ngiuga nĩ kĩremba ndĩraruta. Ngĩingĩra handũ ngĩambĩrĩria gũthondekwo njuĩrĩ makĩnjũria nĩ ũrĩthiaga ũguo kana nĩ ũrĩ ũtaiga. Ngĩmera rĩu ndĩraikaraga ũguo na maica makwa megũikara ũguo na ndingĩenda rĩu mũndũ ũngĩnjĩra cokia kĩremba, ndingĩenda. Rĩu ũguo nĩ ndĩraigua njiganĩire. Wĩ sawa mũno. Rĩu waruta rĩ no kĩambĩrĩria kuohwo njuĩrĩ? Ĩni. Mũthuri waku nĩ ũkũmwĩra nĩ ũraruta kĩremba? Nĩ ndamwĩrĩte. Ndamwĩrire nĩ ngũruta kĩremba. Akĩnjĩra okorwo nĩmo matua marĩa ũtuĩte rĩ ruta. Rĩu rĩ ndangararirie ndũĩ rĩu kwĩ ũndũ ũtangĩtinda ũkĩra mũndũ tondũ nĩ mũndũ mũgima na nĩwe wĩtuĩrĩire matua make. Ndamwĩrire niĩ nĩ ngũruta kĩremba na ti kũiga ndaiga Ngai wakwa thĩ. Niĩ tũgũtũrania na Ngai wakwa na nĩ ngũmũtungatĩra ũrĩa wothe angĩnjĩra no kĩremba niĩ nĩ ngũruta. We nĩwona ta kĩremba gĩakuohaga kaũndũ? Niĩ rĩ nguga ta ũrĩa andũ marauga au marauga atĩ mĩrĩ nĩ ũrakũrĩte mũno ĩna kĩremba. Nĩ ndĩrona tarĩ guo andũ marakĩhea nginya mĩaka 60. Ona gũkĩrĩ makaiga wĩra mĩaka 60. Matiramenya ndĩ ndoti yahu. Mbona wĩ mũkũrũ? Anjĩra iremba ici. Niĩ rĩrĩa ndaiguire atĩ niĩ nĩ ndaiguithĩka na rĩu kĩũndũ kĩu rĩu nĩ ndĩrenda kwehera mwena ũcio rĩ gũtuĩkaga mũndũ aruta kĩremba nĩ agũrũkaga kana nĩkĩo tũrona ũgĩkĩra mĩbuto ĩmwe tũkona ta wĩ mũgũrũki? Ũrenda kuga andũ arĩa othe mekĩraga mĩbuto nĩ agũrũki? Ndĩ ũhoro wa mĩbuto no nĩ gũtuĩkaga atĩ mũndũ aruta kĩremba anga nĩ ũkũrũmĩrwo nĩ njũkĩ nĩ ũkũgĩa na matũhũhũ? We nĩ ũgĩte na matũhũhũ mau? Waruta kĩremba rĩ wagĩrĩire gwĩkĩra nguo irĩkũ? Tondũ niĩ njĩkĩraga ciothe rĩu cia mĩkũnjo nĩcio itangĩkĩra rĩu no rĩu ici ingĩ ciothe niĩ nĩ ndĩrekĩra. Hota kũnyona na ingĩ ciĩna ngoroba, wahota kũnyona na ingĩ hota kũnyona na ingĩ ũguo nginya tũnyatha tũrakinya haha niĩ. We ndũkuona nĩguo koragwo nĩ matũhũhũ marĩa ũrakĩrwo nĩ kũgĩa namo? Macio ti matũhũhũ, macio nĩ matua makwa marĩa niĩ ndĩtuĩrĩire niĩ mwenyewe na nĩ ndĩraigua ndĩ sawa, niĩ ndirĩ na thĩna. Rĩu mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na hau igue ta itarĩ sawa rĩu nĩ thĩna wake tondũ niĩ harĩa ndĩ rĩu thaa ici niĩ niko sawa. Mũtungatĩri nĩ wamwĩrire nĩ aruta kĩremba? Yana mũtungatĩri nĩ niĩ. Kawe njindikĩrĩire mũtungatĩri? Niĩ nĩ niĩ mũtungatĩri tondũ nĩ niĩ ndokaga kuoha kĩremba ngakĩhũra na ngahũra bathi ndĩkĩohe. Koguo ndingĩtinda ngĩũria mũtungatĩri ũhoro wa matua makwa marĩa ngĩnduĩra. Niĩ mwenyewe nĩ niĩ njagĩrĩire gũtua matua makwa ũrĩa ngũikara. Na rĩu tondũ kwĩna mĩhĩtwa wehĩtĩte ũkĩoha kĩremba rĩ, mĩhĩtwa ĩyo ndĩgũkũrĩa? Niĩ ndiahĩtĩte mĩhĩtwa ĩyo andũ maugaga, ndiahĩtĩte. Niĩ ndaugire niĩ nĩ gũtua ndatuire o ta ũrĩa mũndũ angĩthiĩ kanitha atue matua atĩ nĩ kũhonoka ngĩhonoka ngĩtĩkia ũhoro ũcio ngĩingĩra ndini ĩyo na ndirauga ndini nĩ njũru. Niĩ nĩ niĩ ndĩraiguire ndaiguithĩka
njeherere undu kuringana na wana twerugano hawa iga wanoiga andra mana guteithiriria muno kuingira thiini wa ndini mundu etagwo warukemi warukemi ni warutire kiremba ndo ni ndiye kana niyo kana korwo ndo riu no korwo ni akinyona mitandao tondu mundu wa mitandao akiga mwana itu ni anyitirwo ni matuhuhu mwana itu ni agurukire orie terere oyo ringe twatigiria hore riu kwanja guthukia muno mukurino urari na kiremba acoke ambia gwikira tight uraigwa gutwarithia atia guys ndwara wega ici ndakinya ngona nyama ciakwa uria cigana ukaigua mwiri wi pack njigua ndi sawa ta riu ciana ciaku iroigire ate ciona waruta kiremba ciana ciakwa itinjuragia mamenye mamu ni agurukire mamenya mamu wao ni mwega tondu ni amaheaga gia kuri mamu wao ndari thina ni moyo guo goke goko kwina ndeto riu kiuri giakwa ni atiriri no haruta kiremba riu haruta kiremba njuri atiriri ndatigire riu no wahorera na ni mwacokanwo na muthuri hihi ni mwacokanirwo kana hihi ni twacokanirwo tondu twatigirire ni mwi hamwe hendi murathia mugatuika brand mwathi gwetha riu ndiana mukiruta wira hamwe kai ningi guthiite atia tutiuranitwo nake in fact ona ndakorwo ndaria nake hindi yo ngwetereire haria ni ndakorwo ndaria nake na njira he handu amba guthie handu hangie gwititwo tutikoragwo na thina nake ningi he undu andu matamenyaga ni ona ndiari twaria na muthuri ati nigetha tukorwo twi hamwe ni twaragia na muthuri he maundu maria ndendaga kumwira maria mari ngoro-ini yakwa muno ona ti ati gukorwo twi hamwe ni wega no to muhaka andu magitinda matuonete tumanite nake thutha tondu nie uria ndendaga ri ndendaga twaranirie ciugo iria ndendaga twaranirie na ni twaranirie nawe mwenyewe ri akinina mbara iria yari ho gatagati-ini gaitu nake riu ri tutikoragwo na thina riu we mutumia wake kiu ni ndicokia kiuria hindi no kire kira tuma nguri uguo ni atiri already turona new you na rigi kwena mundu ha no wende mutumia na riu ni arakiona we mari safi riu ari gwatiriri we duretikira kwaria ngoro-ini yaku nigetha ukerie riu we mweno uri kana we mweno nigetha mundu hote ku decide okay kwe ida he Jesu erirwo aringe ciama akiuga we ndangihota kuringa kiama hindi iyo tondu gutiari hindi ya kuringa kiama riu kwi hindi ungirwo uge undu no ihinda ria undu ucio ti kinyu we wathoma ndariri uguo ri ni ona ta harathie handu ni ndingiuga kwina thina tondu riri tutikoragwo thina nake na riu ingitaraniriria ta ati ni acokire mucii guka mucii gwakwa ni okaga no riu ni atigire gukaga ndokaga riu no tutiri thina ni twaragia ona gucemania tucemanagia no riu tuikaraga uguo gutiri mbara gutiri thina uguo maisha maitu maikaraga uguo na we tondu nirenda mundu gwikara ikondo rakiona riu we ni riu nirenda mundu muthuri kaitangire ko nyambe hora horeri uguo nani wambe hone hakiri nyambe honie meciria tondu nenda kuhora ria uguo tondu rwiguri we kienda kuguruka uria ndiragurukite o riria mwathani athie kuhoreria ringi niguthura ngoma iria ninge coke mwarana mundu ungi wakwambia gukugia we ndikwenda maundu macio mafanzi maku moete atia uhoro waku wa gukuruta kiremba mafanzi maku monete atia moete uhoro uyu na njira njega muno tondu ni ndirona mundu uranuma no atiaga andu akorirwo be hau mauga ndirathukia uhoro wa ukurino we ngaki riu ni ngamenya inyuĩ tigwo ikumuka na we ndukiri mukurino riu ni ndui riu mararia uhoro wa kindu gutari riu we no confirm we tha ici nduri mukurino ni ndiri mukurino na nduri wa dini ya mukurino na ni ndiri wa dini ya mukurino na ni ndi miri uguo ndi ya miri wa jiko wa Hezeh ndungu kindu tagate no Hezeh ndungu ya muthuri ucio tumanitie nake kuraihu tumita haraihu
Tara ihwe. Riu kiuria giakwa ni atiriri already thaici ni wage ukiri okuona family urathi na mbere riu thaici ni wacokereirie mawira maku ma kawaida. Okay, mawira maria ndarutaga ri macio ni ndatigi tondu ndire ndahota gugikorwo nugamite wega ndikire ndona mbia cia gukorwo no menya riu mawira maria ingiacokereire hihi ngiagicokereire wira ta ucio wa uria ndarutaga wa kwendia mbembe uria ndaugaga ndire ndahota gukorwo njokereirie mawira ta macio tondu kuruta wira ucio ndui ni mbeca ungikorwo tari mbeca ni gitio haso na njira ingi tondu ndungigitura undu-ini umwe riu ndikoretwo njokereirie mawira makwa no ni njui ati muthenya umwe wa muthenya Ngai witu no ekundeithia ni ndirona ihinda riakwa ria kurugama ringi Ngai ni arikinyitie ni uthiaga kanitha ni thiaga kanitha na ndiri ndateira kanitha uthiaga kanitha iriku thiaga Heaven Gate kuo ni hoyaga riu nyimbo Heaven's Gate Heaven's Gate takiri kanitha ni kanitha is a prayer mountain na kuu ni kuo ngothomaga Sunday kuo uthiaga Kingdom Seekers ni ndithiaga kanitha kuria ikoragwo thiaga kuu kuria kuhoyagirwo ni riwe mutungatiri waku ni Apostle Kimani William ndimenyaga wakwa ni Ngai no mutungatiri wakwa tondu ukihunjagiria Sunday na Ikuru Sunday kai Kingdom Seekers ni bora buciriko ngimuritui musirika mwega ugetugacoke kunjani ndio rarika ndio musirika wa Kingdom Seekers yo nani ni thiaga muno niguo ni na niki tutari twacemania ndia ona ndenda sana no musirika wa Kingdom Seekers ni athia ndimwona prayer Heaven's Gate no uria ndekire mathabu na nikio gitumaga athie ku andu ni mendire kwendagirio Ngai mbeca ningiona atiri Ngai wakwa ndikwenderio mbia ni ndithia kwaria na Ngai ni mwenyewe direct ngathi ngamwira mwathani ndi haha na ni ndoka na ni uria ndirenda ngauma ku mwathani anjiguite na akanjokeria mahoya no riu maundu maya mangi ndiendaga matuhuhu maya mangi riwe no amenyire kwimathira Ngai ni ndiyethagira Ngai wakwa riu ni ndire wa ndini iriku kana iriku ni ndi wa Ngai uguo nugamite ndiendaga maundu maingi ndiendaga gutinda ngiro ngamuhiriga ngandua ngaceikarire ndakuigua uria Ngai wakwa aranjira tariu anjira miri ruta Kiremba ndoririe Ngai atiriri hindi ingi thiete na Kiremba kou ngimuria ndute Kiremba giki Ngai ndanjirire no ngiambata o kuu karima-ini karia gakoragwo haria ri Kiremba giakwa gikihata muti iguru na gikihata iguru muno ngigikinyira ngigicuhura ngiuga ati mwathani ni anjitikiria giki Kiremba ndikirute na ndoka ndiikarire nakio tugicemania na mundu gwitwo Jane Kingori agiuka bishop bishop wali ku Heaven's Gate ari ku Heaven's Gate akiingira kija kairetu kae goko ndakena muno ni gukuona ngimera nani ndakena muno no akija thiuke kanitha yo na heki goco ndirathondeka hau gya kurino kiki ngimera ni ndire mukurino giki ndathi gukiruta kija ndukambe kuruta utokite kanitha ngimenya weti uranjira ni ndireka uria ndiraiguithika hakiri ciakwa ikinjira ndoka ngikirutana no nguthie kuo nguthie kuo muthenya umwe gutuika mukurino ni undu murito utuite matua ti murito tondu nie na itetia githoma ku riu ni hari ngurani yaku rirari mukuru na riu guo hana thaisi ni hari ngurani yaku ni ndionete tofauti yakwa niki no ria ndiraragia no guo ndiraria ni no gukorwo itari na Kiremba na no akiona ndikiri na njuiri njigiriire ithenya ria Kiremba mutu ati mutheri era Kiremba kingi haha kiiru we niki wacenje kawaruta Kiremba kiu kariko kiratumo tondu wacenje completely riu na nduri no horo wi mundu muhoreri ndui na maundu maingi reke ngwire no atigire kurumana niona ti ati ni kuhorera nona kuma riria wonire tuikara gwaku thi uguo na muthuri tukiaria eno nie ndiendaga inegene ringi ni ndiendete uguo inegene ndiendaga inegene ringi na nyenda ndakwira kuma riu nyenda kuigua Ngai wakwa arauga atia miri ugera haha
ikaro thio riu ni uguo niguo nyendaga kuigua no riu matogogo maingi ni ndiendaga tau dauma na kou riu sadaka yakwa na ithe ndiakwirite ni heaga ciana cia cukura irio riu sadaka yakwa thia ngahe ciana cia cukura irio riu rugano rwakwa rugathirira hau maita maingi muno twakuna uku nenda-ini ri tuonaga wi murakaru na tukona utindikitwo muno hihi ni wonete ta ithuĩ andũ a social media tutiheaga andũ mweke wa kureka meiturure ni undu uria ingiamba kuga haha uguo ingiuga okorwo kwi mundu wandeithirie niwe tondu kwiiturura gwakwa riria ndaragia nie mwenyewe ta miriri andu manumaga reke ngwire no riria ndaikarire gwaku thi andu ni mendire gutegera miri matu niki miri arauga niki kiratuma miri ugi uguo andu magithikiriria muno na njira nene na andu makinyita kuma hindi yo ri andu makinyamukira makiambiriria kunyenda ingiuga atiriri andu a social media ni mateithagia andu muno especially riu inyue andu a gwika andu interview iria ithikagiririo tondu kuri ingi ningi ihana ta cioguruki oguruki uria uma naguo guku noguo roka ta riu nie ni ndegete interview nyingi muno ndiretagwo interview ngarega kuma ndauma Mombatha ngirwe ukatwira niki Mombatha warutire Kiremba nturakuona nduri Kiremba maundu macio no nie riu ndeka mathabu ri ngaga bata wa maundu macio tondu ndirenda kuma riri ndirenda kuma njira-ini ndwenda gucoka hari urari ndirenda gutinda ngiurio riri ciuria nyingi ndirenda gutinda ngikirwo matuhugu maingi ndirenda kufocus na njira iria ngereire korwo ni ndoi uhoro wa Ngai uyu uria anyendete tabaka ndingiagurukire ni ndingiatindire ngiaria uhoro wakwa guku social media andu mamenye korwo ni ndoi uhoro wa Ngai ni ndoi uhoro wa Ngai na ni ndamui no ndiamui wega toria tha ici ndimui Ngai no mundu urathimo karaniria nake akwira ni u gere no thio ndakwira no ta ngobucia kwa ritho irogamia riria Ngai akona ugamia mutigetikia ni miri ni ndiraruire bara ni ndiramitonirie na ni ndamirwa ndatuthurana nayo mwaka mugiba tari kuhora orumana ku social media guici no guici tumia kanua kau Ngai nona rimwe ndiraga ngona ka tatari ni uguruki Saitani agicenjanagia mundu kuguo we urari murwaru ni ndari murwaru na ti hanini ndarwarite gia biu ni andu matanierewaga ni andu matanierewaga riri uria ndi andu aria mokire kunierewa uria ndiri ni andu anini muno kono ndu aheire platform ino yakwa wone uguruki uria ndi naguo angikorwo nginya tha ici njikarite uguo no uraigua ati ni ukwenda kuhe handu ingeiturura niki kiragia miri no korwo ndi kiundu kiria hihi giokira eciria nginya ni agurukire uyu niki kia muguciriria nginya na aragituraga ona Iremba hindi waranegenaga hindi no akiumira bara-ini niki giki kia munyita eririria kuruta Kiremba ambia gwikira mibuto tight Ugorona taiti yo no reti ndogicokera ni ona ndire ndamikira ndiwe taiti na etari taiti ni ndaigua ndiri yo sawa mutureo-ini waku ndiwekira mibuto rita mbere season ino riu nona kuma haria ndagurukiire to niho ndoka ngikira mibuto ngihuraga ngita ndoka ndatuika mujeci ndoka ndatuika heci ongi na mibuto ndohera nda riu hau niho gitirifu giakwa na mibuto kiambiririo na ukigwa ni miega riu kuma riria riu haria ndiratwiriire matua ndauga ngwikira ici riu na nguikara uu na ni riu uguo niguo njiguaga na riu ni ndiguaga thina ni nasikia niko sawa riu kuringana na baiga ni wiririte kure wana rumana ni wiririte kure wana ruria we ni roigwa ni wekire uria gutagiriire ndingiuga ati ni ndiririte ndingirira tondu o undu ni uri gitumi kiaguo
nä kå rä må ndå wä tagwo Patimayo nä kwanä rä he må ndå å ngä watåraga karia-inä ka Bethsaida å cio ona ndaragia etagä ra må ndå å rä muoya må tonjie maä-inä na rä rä akorirwo hau oragio nä å kwenda kå hona akauga ä ona andå megå kä te hakä å rio we å renda atä a kä rwo tiga story nyingä akiuga niä ndä renda kå hona akä rwoya kä barä wä tware å cio rä u tu warå ruka rwa kwanä rä ra rä u we rå ruka rwa kwanä rä ra ndä kå rä å ngä nake korwo nä ndakiririe å guo ndakirä te njage kwanä rä ra rä we rä u må ngä ndutaga må tä igå rå rä u we wä Baritimayo niä ndä Batimayo wa kwanä rä ra må wa Daudi njiguä ra tha nä kå ätanire no menya we kwanä ra gwaku kwarä kå ru wetanaga nginya nå gå ici ciathe nginya ngui rä u nä å kåhota kugoca mwathani na mä buto nä ngå må goca må no makä ria tondå ti mä buto ä ramå goca nä ni ndä ramå inä ra na gå tirä kä ndå kä ega ta kå rutwo nä mwathani mä tugo ya gå ikara tondå we no å ndute mä tugo å ndute na mä tugo ya mbarä ya må mbå i å cio aragia å horo wake å ndute na må tugo na må hä rä ga wa kwanyu no niä må tugo å rä a ndä naguo nä wa kå rutwo nä mwathani nä gå tirä kä ndå kä ega ta kå rutwo nä mwathani tondå mwathani akå rutaga agä kwaragä ria na njä ra ya ohoreri rä u inyuä ndoka kwa mbarä cianyu rä må kå njä ra mbå tå rutaga irigå tå karuta ngambå ri tå karuta igwa tå karuta ndå nginya mä ramba rä u nona ndeto icio nä ikå nditå hä ra no Ngai akwä raga atä rä rä ikara å nä ngå gwä kä ra å thiä na njä ra ici nä ngå kuonia å rä u rä nä wä rirä te nginya gå korwo atä rä u nä watuä kire nä wahikire wä må tumia wake rä gå thå kia må ciä wene nä ndä athå kirie ndathire gå thondeka na ndigatiga kuga å guo nä ndakorire må ciä må thå ku ngä thondeka ndwä rirä te gå thå kia må ciä wene nä ndiä rirä te ndikä rirä te atä a nä ndirirä te wakä ire må thuri wene niä nä ndä rä må ici wa må thuri wene nä kå hikio ndahikirio o take å cio ahikirio na ningä hikio wanyita na må thuri nä waku ini to mwathani ndakä rä arahe å ngä rä nawe mwathani nowe waheire å cio na ithe ndarä no ngä angä akä ndeheire atuä ke wakwa hena atumia rä rä na nä ngwenda warä rä rie å horo å cio rä kwä na atumia må tumia wake rä ahikio mä iga ä hä nä waiya må thuri wene nä watunyana nä gå korwo gå tunyana må thuri wene nä ndirä ndaigua må thuri atunyanä tu atunyanagwo atä atunyanagwo atä a må thuri nä ndirä ndona atä må thuri atunyanwo aume gwake kana atunyanagwo ta atä må thuri nä we thiaga akahikania na nä we wä iguaga atä rä rä niä nä nginyä te gä kä ro gä a gå korwo ndä na atumia erä na ndä renda gå ikara na atumia erä o guo tu koguo må thuri nä we tuaga matua ma kå hikania na atumia acio ake rä amende na amaige wega wanyita no tuendere maandĩko ma Ngai nĩmo maragia ti kana nĩ ndari nĩ ngũkũrorera kana nĩ ndari 10 yugaga atĩrĩrĩ na ũngĩkahikia mũtumia ũngĩ rĩ ũmwende na ũngĩkahikia mũtumia ũngĩ rĩ ũrĩa wa mbere rĩ ũmwendage no mũhingagĩrie mabataro make ndiũ kana Exodus 40 nä we rauga å guo no mä hä ndä ä yo å horo wa ndarä nä rä rä a Isiraeli mataragwo koguo ndändämandäko må ndä ragwethera å horo å cio warä wa Musa na Ngai tondå maå ndå marä a mothe Musa aragia rä tiga rä u maya mangä moka kwario nä a Paũlũ ndå ä rä ngä ona nä aragia make ma mwä ro wa ngoro rä ndä we ndå igå rä getha magå bäbe otho we nä andä kaga kaiga atä rä rä by the way nä andä kaga kaiga atä rä rä na haha ti niä haha ti Ngai nä niä ndauga tondå Paũlũ warä komanda no må ndå å gwä two Musa nä kwä rwo eragwo nä Ngai uga å thiä kä rä ma-inä gä ra gä kä twara thiå merä å thiå mere ndauga å ndagwethera mandĩko macio merĩ rĩ Exodus 21 Exodus 21 gwĩciria nĩ morariba mũhari wa 10
mundu agikahikia mutumia wake riri ndakana hinyiririo ria wa mbere na irio nguo kana ihoto iria ari nacio cia mbere alafu nini ndakiandikire hau koguo ni kwahikagio atumia eri koguo gutire muthuri wa mundu waire akuna ni ndire muthuri wa mundu njiite andu ramaigaga ihi no wahitia muno niguo thigurukia kiko kiu ndirenda riu tha ici tubangane na Hezeh thiko ithatu kuu thiko ithatu guku ndi mutumia wake okorwo ndire mutumia wake ande kaimana jetha njuge riu ndire ndanyanirire njuge ati ndenda muthuri no okorwo ti uguo okorwo maica ti macio tuguikara ni oke tucire nake ndimwire ni uguo thiko ithatu guku thiko ithatu kuria imwe gakorwo free mwe riu tugakuheo wewe ugathi kwerera na kumuthe aigua kuinuka ko aigua kuinuka ko niguo kamundu atuikaga mutumia wa mundu no tuike wa mutumia wa mundu kwaria ma urandina nginya mieri 3 utari wona muthuri no ni muthuri waku no watua gwika undu ni arenda gugwatha ta muthuri agakwira ni kurathie ndugathie ko niko ni ngwenda gukutuma hana aragutuma ta muthuri wake ta we mutumia wake no muthuri ucio ri mwaranagiria na thimu atia ni mukirire atiriri ni ngwendaga ungirire kina conjugal rights ukuruta ku ki conjugal rights ni ndu Ndio tiga kunjariria ithungu icio we conjugal rights riri miri muthuri uhikanite na mutumia ni mabatie kuonana kimwiri riu constitutional riri citagwo ni conjugal rights nikio riu ndirauga ati we wina kihoto gia kuonana kimwiri tondu wina muthuri yes ni uhetwo kihoto kiu nikio ndirenda kuga atiriri no nginya riu tha ici tuikare thi na muthuri ucio tondu ni etikirire atiriri ndacokire moko-ini make etikirire atiriri tuikare thi riu thiko ithatu kuu ni undu wa conjugal rights na thiko ithatu kuria ni undu wa riu wenda kuga wina dry spell ona ti dry spell ni kuga ndirauga atiriri muthuri ucio atiriri aikare na mubango itue wetikirire kuhikia atumia eri aikare ta muthuri wina atumia eri toguo mandiko ma mwatha tuikare na atumia eri no ti mutumia ati wa thimo na mutumia wa conjugal rights no na hau ta hangiingira wega okorwo ni guteo ri tukianire njuge atiriri ure ni ndirateirwo riu mundu urakienda mutumia toko ringi mundu etigire gugute nigetha ndugoke kurumana uko mitambo-ini no nawe ni urakirie miaki mioru muno ona riu anginde no kwanira ingianirira ngimwanirira gukwerora akarigwo ni nako tikiru kibura tongenda na muguruki no yanginde ingimwanirira na ni oyo guo ati ndoi ni oi tatutaririo twire atiriri miri hena gatrend riu kambiriria kumira wa mbere ni turonire Hezeh ena atumia ena ni mukurino na ni turonire mundu ungi uraniriire araige na mutumia Karango arekire wega muno murata wakwa araigire na ni ndamwirire riu hindi nginya ndamuhurire gathimu ngimwira we muthuri we mundu wa bata no amuhurire eni ukimwira atia ni mundu wa bata niki tondu ni etikira kumirebe ni etikira kumewe tondu ni kira giatumire nguruke ri ni maundu ta macio maronekire korwo uri andu mararugamaga murugamo wa andu tondu andu kwi mwena uria maronekaga marugamite korwo mundu gwitwo Karango ni onire andu murugamo ucio marugamite naguo acoke mwena uria ni tondu wa guthura hihi bara kana guthura hihi maundu maingi acoke mwena uria mutumia ni angirahinyirikiire muno nowe arugamire gatagati ta muthuri akiuga ni wakwa no uyu ni wakwa njigue kiuria kingi andu magikiria mucene sai ucio ri ugitengurwo gitu mageririe kugamba magietha kuri ningi ikombe mateire anga kiki marutire wira muritu no uyu ni anirira cia yugithira ajira na kiundu kiu nikio muthia angiekire ahorerie bara yothe augeterere tondu riu ri nima andu mekuona kiundu kiumira ri no nginya marugame na mutumia uria mukuru koguo andu othe ri mahanire ta macoka mwena uyu
we muthee niwe wagiriire kurugama ta muthuri auge atiriri ona kuhana uguo ri andu aya ni akwa o ni mwene undu uyu riu mbara iyo yothe ndingionekanire maundu macio mothe matingionekanire no riu weri avivirie andu akiaga kumenyerera ngoro ya miri hau agire kumenyera ngoro ya miri ri ngiguruka kimututhura riu thaa ici nĩ ithuĩ tũtiacokanirwo thutha wa mbara ĩyo yothe yathiũrũrũka nĩ ithuĩ tũtiacokanirwo andũ acio ageragia kũbĩva rĩ aregire kũmetha nĩkĩ mamũhorererie mbara ĩyo iwe tuwe wahũrirwo mbara ĩyo wiki nĩgetha rĩu maũndũ macio matikonekane rĩ gathuri kau nĩ karekire wega korwo ndĩ kĩndũ gĩakwa ndakahe Karango niĩ no ngũhe kĩndũ nĩ ũndũ itarĩ twacemania no gũkũbora ngũboraga niĩ twacemania ndĩmwĩraga njĩrire ndũkanage mũtumĩ ũrĩa werire Ngai rĩu njũria atĩrĩrĩ andũ aya goat wives rĩ maigaga nĩo goat wife nĩwe nĩ athurire ũngĩmatara atĩa ingĩmatara atĩrĩrĩ mũthuri waku ahikania rĩ ĩtĩkĩra atĩ mũthuri waku nĩ ahikania nawe we ũrahikio ũkĩ ũtĩe andũ acio wakora kũu ũtĩe mũtumia ũcio ũtĩe bamĩrĩ yake na nĩ mũgũtũra na thayũ na mũciĩ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega mũno tondũ ningĩ kũrĩ atumia angĩ na angĩ maraingĩra mũciĩ makahana ningĩ ta mathi kũhinyĩrĩria mũtumia ũrĩa makagithia kĩene mũtumia ũrĩa makiugaga ona maiga kĩrumi kĩa Ngai nĩ gĩgũkũnyita the karma is real and all those things nĩ kũrĩ maũndũ ta mau korwo kĩrumi nĩ gĩakĩnyitaga andũ rĩ gĩtingĩakĩnyitire andũ tene ndũthome maandĩko wĩigue wega Daudi arĩ na atumia igana ũguo thomaga magana matatũ ake Solomon na andũ angĩ magana mũgwanja kũiga thuria arĩ nacio hau magana mũgwanja Sulaimani take nĩguo arĩ na atumia aingĩ andũ aingĩ tũiguĩte ithe wa wĩtĩkio ona Kenyatta wa Muigai ndakĩrĩ na ata ithe wa wĩtĩkio ta njĩra Ibrahimu mũndũ ũgwĩtwo Musa ta njĩra Musa arĩ kwa Saneri arĩ na Thibora na ũrĩa ũngĩ ahikĩirie kũrĩa kĩrĩ gũtirĩ andũ nĩ maũndũ makoragwo namo na matũhũhũ makoragwo namo ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ mũthuri wa kinya waigua nĩ ũkwenda kũhikia atumia erĩ ndũgatinde ũkĩhitha mũtumia na kũu mũrehe haha uge rĩu niĩ nĩ ndahikania na ngũikara kwa thaa ici ũmenye maũndũ nĩ mathũkire mũno tondũ maũndũ mothe marakinya social media makinya social media rĩ magathũka tarĩu korwo Karango ndarũgamire uge atumia aya nĩ akwa erĩ ũreciria thaa ici kũngĩhana atĩa tondũ kũrĩ andũ marauga ũrĩa wa mbere nĩ ekĩrirwo heho mwĩrĩ ona ndĩrakĩona comment haha cikĩandĩkwo atĩ Hezeh no arutire Kiremba nduoni ũrĩa ũngĩ watambani ũrĩa gwĩka bange heho ethire mwĩrĩ rĩu nona rĩu maragio ũhoro wa ndeto boy na matoi makaingĩrĩra ndeto cia mũndũ na matiramenya ũhoro ũcio gĩthethwa kĩaguo waumie kũ nĩgetha ũkinye hau ũkinyĩte ha we no niĩ ndahikirio wa kerĩ na ndaiganĩrire na gũtirĩ mũndũ ũgĩkũruta kũu ai andũ arĩkũ we kũringana nawe tondũ we mũtumia nĩ nyumo no wĩtĩkĩre mũthuri waku ahikie mũtumia wa gatatũ ndahikie angĩkorwo wĩna hinya wa kũmũteithia rĩ na ndegũka kũngia hakiri rĩ nĩarehwo tũteithanie mbembe nĩ mũthandũrano rĩ ũkarigia na mũcakũ ũcio wagũka rĩ tũngĩmũgaĩra mũthenya ũcio ũtarĩ na mwene hera mũirũ weithire mũthuri waku wiki ũkũrutĩrwo kũ gwĩtwo ũrĩa ũrenda kũencourage athuri tarĩu ngĩũria atĩrĩrĩ we tondũ nĩũkwĩtwo ndini kaĩ akũrinũ metĩkĩrĩtio kũhikia atumia aingĩ rĩu tiga atĩ na akũrinũ ta tiga kwaria ũhoro wa akũrinũ ta aria ũhoro wa andũ tondũ mũkũrinũ no mũndũ aria ũhoro wa andũ mũndũ agĩrĩire gũikara atĩ tanda abatie gũikara atĩ atatũ tare mũndũ agĩrĩire gũikara rĩu tani mũndũ agĩrĩire gũikara na style ciake we mwenyewe tarĩu ũngĩigua handũ ũtindi ũkĩgia hikia ingĩ ũmbane haha ũkombana Kĩambu ũkombana maihũre gũkũ ũrataria wega ta ũĩ kũrĩa njũmbanĩte akĩmenya ndirigagwo mũno tindi ũkĩhurunja hiki gũkũ matinde makĩrĩa indo ciaku ndũhikie acio erĩ mũcokanĩrĩrie indo
mukamenya uri akamenya athere uyu ndamwaga guku ekwara Kenya aga guka guku ekwarea no horo ucio gakorwo imwega muno Giakwa ahikithirio akerĩkia hinya na akĩinũka nao na ndateirio no mwe nginya ũrĩa atendaga na ũrĩa endete othe akĩinũka nao na ndangĩamatigire rĩu we ũratetera andũ mahikagia atumia erĩ nĩ mahikio na menda kũhikio 10 nĩ mahikio ũngĩanĩkarĩria atĩa mũtumia wa kerĩ wĩ handũ wĩigĩtwo nĩ mũthuri aumĩre arie ta mĩrĩ ndũgetĩkĩre kũhithwo na hau ndũgetĩkĩre kũhithwo na hau ũguo ta kĩbandĩ ũguo atĩ wĩikagio na haha ũũ apana comoka uga niĩ ngoragwo ndĩ mũhiki wa ng'ania ndĩ mũtumia wa fulani na nĩ niĩ ũyũ na rĩu no nginya maũndũ maigwo ũtheri-inĩ na korwo ndangĩhota kumĩra ta mĩrĩ ataime rĩrĩa kwao kwĩna mũcemanio athiĩ kũu mambĩrĩria kũmenyana rĩ okĩrĩ onake oige atĩa njĩtagwo Jecinta wa Ngũi wa Mwangi na Mwangi nĩ ũrĩa akana gaka getagwo Njeri nĩ maitũ na nĩ maitũ ũyũ maitũ wĩ mũthio geithie coguo introduce yourself ũgĩtinda hau na mĩanga mĩgacu ndume mũthuri thutha no korwo ndakuonagia kwao rĩ ndũhũthĩre hakiri ndũmwĩre rĩu rĩ ũrĩ ũkũinũka rĩ nona wamenya rĩrĩa akainũka ũrĩrĩrie ũmenye kwao wĩcembi ũthiĩ kũ ũgakinya mbere yake akiuma ngari mũthuri enda kũringĩka aringĩke niĩ njugire njũke nyoni tondũ nĩ mũgĩciarire ciana niĩ njugire njũke nyoni aciari tũgĩtĩkire kũgio hakiri nĩ mũndũ we wĩikarĩte hau okorwo nĩ kũhika ũhikĩte okorwo ndũikarĩte hau ũrĩe mũthuri ũcio mũnyamarie ĩtĩkĩra kwĩyumĩria we wĩ mwenyewe ũguo uge nĩ niĩ ta rĩu rĩmwe nĩ nemagwo nĩ gũtiga Hezeh tondũ niĩ Hezeh nĩ gwetha twethaga nake na twakoranĩrĩra atĩrĩrĩ andũ matarĩ kĩndũ nĩ gwetha tũretha tũhang'e nĩ tũrenda ũna nĩ tũrenda ũna nĩ tũrenda ũũ rĩu rĩ rĩu waiga andũ mahikie atumia erĩ arĩa mekũhota arĩa mekũhota mũndũ ũrĩa ũkũhota nĩ ahikie nawe rĩ hikia handũ wa gũtinda ũkĩũrũra mbarĩ ya Mũmbũi matikoragwo mutumia ũmwe mbarĩ ya Mũmbũi rĩ rĩu njũria atĩrĩrĩ mbarĩ ya Marigũ rĩ ona Uhuru nĩ Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ arabu onake atakĩrĩ mũtumia ũmwe niĩ ndikwenda ndeto icio ndikwenda gũciaria haha rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu what do we expect from kuma rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu kuma haha rĩu nĩ gũtungatĩra Ngai na Mwathani akĩndeithia ahe mbia ngĩcokia mawĩra makwa rĩ thiĩ na mbere nĩ wambĩrĩrie process ya kwambia gũcokia mawĩra ndingĩambĩrĩria tondũ mũndũ ambagĩrĩria nĩ gũkorwo na mbeca rĩu ũtarĩ mbeca ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka rĩu no njĩkire tũtũ njĩkaga tũnini tũmaũndũ tũnini o twakũhe gĩa kũrĩa twakũndĩhĩra nyũmba hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwenda maũndũ macio manene makinyanĩre rĩ ta maka nĩmo mekwĩrehe Ngai agatema gĩcĩro ũguo one nĩ thaa ici niĩ nĩ ndahetwo mbia nĩ mũtumia wĩ rũraya njige wĩra na ndaiga wĩra nĩguo ũrĩa wathirire na gũkũra ũcinirie twathiaga ndareheirwo nĩ karangũ 10,000 mũtumia ũcio nĩ akũhete mbia nĩ nyambĩrĩri wĩra na ithe ndwaharire rĩrĩa nderirwo bange igongona nĩ andũ a kanitha niĩ na ithe tikĩo ngwĩraga ndiendaga maũndũ ma kanitha ndingĩenda ng'ano cia kanitha niĩ rĩu thiaga kanitha na hau ngatinda ngĩrũgarũga rĩu na ithuĩ twamenyerete kũina gĩkũrinũ niĩ ona ndiguaga ũrĩa kũrerwo ta rĩu he hĩndĩ nginya ndĩrathomire hau TV-inĩ ndĩrona handĩkĩtwo anga you are more the higher no niĩ rĩ ndĩratũraga ndũga you are the Messiah ndũ ona ndiramenya nĩkĩ kĩrerwo rĩu ndirĩ kũu niĩ njiguaga andũ maugĩrĩria ngaugĩrĩria ndaigua andũ nĩ mahũra rũhĩ ngahũra
no niĩ rĩu ndũĩ muoroto wakwa niĩ thiĩte kwaria na Ngai wakwa rĩu maũndũ-inĩ macio maingĩ ndirĩ ũguo rĩu rĩu tuge mbere wa Hezeh is back rĩu rĩ na mũndũ ũrĩa angĩkorwo na wĩra mwega rĩ akĩhe ta rĩu okorwo marakĩtigagĩra kũhe atĩ ndĩna Kiremba na angĩ marakĩonaga hihi ta ngũrũkĩte ndigũrũkĩte ndĩrĩ o sawa na mũthuri rĩ nditete ndĩkĩrĩ o nake no gũbangana tũgũbangana haya tũkĩrĩkĩrĩria rĩ njũrie atĩrĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete ũtũũro-inĩ waku nĩ ndathoma maũndũ maingĩ mũno tondũ ndigetĩkĩra gũcoka harĩa ndarĩ ndigetĩkĩra gũcoka ruo-inĩ ta rĩu ndarĩ ngakora nĩ ndacoka ruo-inĩ rũu nĩ ngũgeria mũno ndiganacoke ruo-inĩ rũu na njĩra ĩno nona kĩwendo kĩu kĩingĩ gĩa kwenda mũndũ ũkahana ta ũgũrũkĩte rĩu niĩ kĩu ndingĩkĩenda wendo rĩu thaa ici nĩ ndũkĩenda mũndũ nĩ anyende twendane ũguo tu hatirĩ ũndũ ũngĩ no wendo ũcio wa kwenda mũndũ ũgatuĩka ngombo ya wendo nĩ ũndũ ũcio ndingĩwenda na ndĩrerire Ngai we nĩwe ndahe ngoro yakwa we nowe tũngĩendana nawe tondũ nĩ njũĩ ona ndathi kwa ngoma no ũkũnyenda ndakua no ũkanyenda na ndoka gwaku no ũkahĩmbĩria Mwathani rĩu rĩ maũndũ macio mangĩ athuri kwenda mũthuri no wendo worimũ kĩũndũ kĩu ndingĩenda ũcio nĩ ũndũ wa mbere ndĩrathomire kĩndũ kĩngĩ ndĩrathomire nĩ kĩndũ gĩakwa ndona kĩu nĩ gĩakwa na ciana ciakwa ti gitu mũthuri arehe gĩake tũrĩe tũhehenje kĩrĩetha no ti kĩrĩa niĩ ndetha tũthiĩ tũkarĩe na mũthuri aca na ti kuga atĩ ndangĩũka atĩ ndakiuma mbia atĩ twage gũkĩruga irio tũrĩe atĩ tondũ ndanakĩgũra aca ona angĩũka na mbia na ndarĩ na irio na gũkiuma irio nĩ tũkũruga na tũrĩe ũcio na ndingĩkĩigua ningĩ ena hau atĩ nĩ akĩagire ciringi igana njage kũmũhe igana rĩu atĩ tondũ ndĩrakiugire ũguo aca no nĩ atĩrĩrĩ nĩ wambe wĩyende yes niĩ ndĩyende na kĩrĩa gĩakwa ndĩnakĩo ndĩkĩmenyerere nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa wa thutha-inĩ mau nĩ maũndũ marĩa ũthomete nĩ thomete na njĩra nene mũno mũno no ũraingĩra TikTok njage njĩke atĩa kũu nĩkuo thiaga ndindaga kũu kwanza ngĩhoera ciana cia street mũtu hei mũtu tũkaruge hei mũtu tũkaruge nona hau mararĩra mũtu na niĩ ngarĩra hau kũu nĩ ndindaga kũu nĩ gũtinda na kũrara ũngũraga kũu nginya thaa 10 no kũnege na cio tukũ ĩni ndonire nginya kwĩna atumia akũrũ maraiga mamenyire anga kũu anga nĩkuo indo cionekaga he cũcũ ũrathũkũmire mbia nyingĩ mũno cigana aragĩthũkũmĩte anga mirioni 4 akaheo nĩ andũ gift icio wonaga makĩheo we nĩ ũheagwo gift niĩ ndirĩ ndaingĩra kwa gift niĩ ndingĩraga nyamũ icio niĩ nĩ cinogagia hakiri niĩ ndiciendete ndirĩ ndacienda na ndirĩ ndaciyũkia niĩ nĩ ndigagwo nĩ cia kĩandũ makoragwo nacio tondũ niĩ ndirĩ ndacienda rĩu rĩ wa mbere niĩ no njokie ngatho nĩ tondũ woguo wetĩkĩria kũnyanyũrĩra ngoro yaku na ũgĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mathĩna makwa njokeria ngatho wega wendete rĩu gũtirĩ mũndũ ũrakĩmenya ũrĩa ũtĩ ũraiga rĩu nĩgetha tũkĩigue wa mbere nĩ ngũgũcokeria ngatho mũno Ngugi wa Karanja tondũ nĩ wetĩkĩrire kũhe platform yaku na ũkĩhe na ngoro ĩmwe ngĩcoka ngĩona itugĩ cia kũnyitĩrĩra thĩinĩ wa platform yaku ndirĩ ndakwĩra ũguo nĩ kũrĩ andũ manyendete mũno me gũkũ na angĩ me na nja nĩ manyendete mũno na manyoneire gũkũ platform-inĩ ĩno yaku koguo rĩ nĩ ũtũmĩte menyeke na njĩra nene mũno na nĩ ũtũmĩte ngĩe na arata a bata mũno manjaragĩria rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte ona mũndũ ategũkũhe kĩndũ ũkona mũndũ ũcio akwendete na arakwarĩria ũkaigua ngoro ĩyo yaku nĩ yacokwo nĩ thayũ so nĩ ũndeithĩtie na njĩra nene mũno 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 nĩ ingiuga Ngai wamwe arokũrathima na ũrothegea hĩndĩ ĩngĩ niĩ ingĩona atĩ we nĩ watuĩka ta macaria wa Royal Media
tukaya kuu uguo tukaruga tukagocera Ngai kuu nima no ngene njiguaga ati station iria ni ya Ngugi iria ni ya na Ngugi nduramuona kuu ena kuu uguo thutha ona ka aroka thutha gwika atia ne mucia tamburukitie maguru mbia irakiingia aha utige gutinda ukihiurania na kamera ati ugithie gwetha andu na guko ati gwetha dada Sara ona nduramenya kana dada Sara kari okire kana ndokira ndamenya Miriam maku uraigua ati ndironete mundu gwitwo Miri TV-ini yaku Miri no tondu Ngai ni akuigire riri lefo engi amen ni no ngurathire uthie kuraihu tondu wanateithia ngoro cia andu ingi Ngai akwambatirie kuraihu muno kuria we oteciragia hau uhoyaga ugakinyia mahoya ri mwathani akuerere kuma hau amatware kuu kungi akwambatie na hau utahoyaga ukinye na hau na ni muthenya ni ngugwitira mburi gwira no mama wa murio eno ni yaku thi urianirie na murio ucio waku niguo to ni ungenetie itheru thiini wa andu aria mangenetie ri baita baingi muno ndionaga andu akunjokeria ngatho nyonaga wa kunumia mundu ucio ti wega etua ni mwega ukarigwo riu ni ndakingi riu wekage atiriri kuma riu na niguo ndirera andu na noguo ndirario na thaici ndukaneke undu ni undu wa mundu akene ekaga undu tondu uguo niguo Ngai agutwite tondu we ciria gukenia andu aya maretuma utigane na wira uyu riu wambagiririe kuoya ngari irio umiohage na mikwate no hote kumikururia handu we wingire thiini ururumie ngari uyu ni megukurituhira andu aya ni aritu muno we igwithikaga kwa Ngai no tigane na andu no tigane na maundu maria mendete na Ngai ateithia mundu umwe gokaga gucokeria ngatho ni wega ni nguhoyagira uhoyagire muno Miri ni nguhoyagira nona ingithie Kiremba ni no nginya nguhoere ni njui okoro kwi industry ngoma nino tiga maugaga ya windi ati ngoma ino ngoma tondu o mundu ni arenda gukira uri ungi arenda ni tuke ni ngugi nowe arenda atuike riu tondu ni ekaga ati itekaga niki enakio itari ena kamera na ni ndina kamera kari kia njindite nakio arenda atuike niwe riu no Ngai amunyitiriire muno nigetha muhote gutoria bara no ngiaga mundu wina hau urakunyitirira ni ukugwa uhoyagire muno mafansi maitu mutuhoyagire muno ni wira wi bara nyingi muno uragutwarite Mombasa ndatwaritwo ni kambuni ingi twendagia migunda twendagia migunda itagwo Kiheo Investment makigothi ugakene na tondu ni uthiaga ugathianga kundu ni ndigwita kuu utangathe migunda iyo no ku uraruta wira ni ndutaga wetirwo manjita ndigugithia haya mundu ngenda gukinyira ngiukinyira njire hana tere turikiririe mundu ngenda gukunyita na mundu ngenda gukwariria mundu ngenda kunjariria na mundu ngenda gukihe kindu na nduyona hano hakioneka mundu akiuge ni reke njigire mutumia ucio wira ucio arauga na wira no 300 ngikihe uhoro ucio korwe muthiru namba ni 0722 85 44 29 0722 85 44 29 iyo ngihurira na kana ni utuko kana ni muthenya no ukunyitia ni ngoragwo ndiho hindi ciothe na thengio muno ni eroreri akwa Ngugi wa Karanja ona inyu ni munyitiriire na njira nene muno ndiramucokeria ngatho ni undu wa gitirifo kiu hindi ya bara mwakorwo munyitiriire mwakorwo mukihe indo cianyu ni njuiti kwaga mwagite undu mungika nacio na riu no mukwe Ngai witu aromurathima na mwike wega no akihe indo akindehera kaburi kau wakindi ni kaburi ni ngukugurira aya riu rim kwina murata wakwa muno witagwo Joe ena kambuni itagwo Marvel Hill Safaris Marvel Hills ni andu agukora magitwara kundu ngurani no magutware Mombasa no magutware Masai Mara kundu guothe gwiciragia tourist sites nere pando Masai Mara Marvel Hill Safaris ona imwirori hindi na Valentine turakurikania ni hindi ria guceria mwendo waku murata waku muciari waku mutware kundu na Marvel Hills no makumbukire mikawa Mombasa no makumbukire Masai Mara no makumbukire Nairobi kana Dubai ona kundu guothe ungenda guthie aikoni kwenda gutwara mwendo
waku handå especially season ino kana mundu ngenda guthi kumuceria kundu ngurani wiciri horo wigi mambo hill safaris nigetha magwikie mbere na maundu mothe maku ni megukorwo mega na hatirå tangaja maundu maku mothe ni megutuika ma ukinyanira na no gukwagirira tugutige na andu a mwanya muno mbere ya turikiriirie riu ri twakena muno miri ni tondu wa gwitikira guka riu tondu ni gituikite mundu mundu gitiga wa tuhoithia wire Ngai ni wega tucoke turikiririe niguo no tuhoe cokie ngatho Jehova Ngai ni twagutia we Ngai mwene hinya Ngai mwene uhoti wothe baba gutire Ngai ungi uhana tawe na gutikagia Ngai ciothe muthamaki ciu ni kangire icunji ciigua hinya na uhotani waku Firaoni muthamaki ni agutiire riria onire mbuto yake yothe ni yathirira mai-ini ni tugukugatha muno na tugucokerie ngatho tukwire ni wega Ngai thengio mwathani ni tondu wa platform ino ya Ngugi wa Karanja mwathani uretikira mwathani kumukinyia level engi Ngai wa Israeli hau akinyite mwathani uretikira kumwambatiria mwathani kuri atari arangithia maguru make mwathani arorangithia Jehova kurogia mundu ngimwita ona America athia geke muthamaki interview ni tondu Ngai witu gutire undu utangihota gwika Jehova muthamaki maundu mothe mekikaga na uthingu na kihoto Ngai wa Israeli muthamaki mundu wothe ungirugama kinyume na platform ino baba ni tondu ndanaka guku mwathani ithe witu ngurarite ngoro no njage ciugo njiganu ingierie ndi haha mwathani no ni tondu wa hinya waku uria munene mwathani nwi ngoro yakwa ni theru mwathani ngierie ciugo ici baba ati ona korwo kwaga ciugo ingi Ngai wa muoyo ciugo iria mwathani ndanaherwo platform ino Ngai ciugo iria cianomiriria ngoro yakwa mwathani kuhitukira mwana uyu Ngai wa Israeli ndaguthaitha mwathani itikira kumuiguira tha turo muhithite thakame-ini ya murugo Jesu Kristo na mawira maria muheaga mwathani ma brada bazida Ngai witu ndahoya muthamaki gukorwo na biguithanio wa mwathani muongerere mawira maingi Jehova mucii wake urotuma wagirire family yao yothe urotuma kwagirira ona ni mwathani utume njagirirwo ni mahinda Ngai ithe witu ungindathima mwathani na undirikane na riu no uturathimite no kandathima na kiheo kia muoyo no tugutura tugucokagiria ngatho na ni thiini wa ritwa riaku Ngai na ria murugo Jesu twahoya twacokia ngatho amen amen thank you ndaigua ukurino urio thiini waku nduri urathira ndungithira o muiga twamukirwo ni Ngai ithe kihoti yothe maugaga twetana matatu kuri we Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri witu twamukirwo tuiguo ni we Ngai na roho na Jesu Kristo mukuri thank you so much gucokiria ngatho cia manya muno tugutige na andu metagwo Train Africa and finally kwina andu metagwo Phone Praise nigetha tuthii na mbere tugitwaithia na njira njega and Promitto thank you God bless you Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi kuma Train Africa. Ũmũthĩ twĩ mwena wa Matu, mũgũnda witũ mwerũ ũretwo Miami Court 001 wĩ mita 500 kuma Thika Garissa Road haha nĩho tũrĩ ũkarigania na mũkawa wĩtagwo Miami Hotel. Gĩtũmi kĩa ngorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte gwĩka grading o ta ũrĩa twamwĩrĩire no nginya tũkamũneaga mĩgũnda ĩna mabarabara twĩngirĩndĩte wega na nĩ mũrona ndĩna macini haha. One, mũgũnda ũyũ ũrĩ witũ rĩ wa Miami Court 002 rĩ nĩ twawĩkĩra barabara guothe loud o mũndũ barabara yake hau kabere twakoretwo tukiuga andũ erĩ barabara ũmũthĩ twaruta barabara 4 all allowed twaruta barabara 4 tutatarĩte cia gatagati. Gĩtũmi gĩa twĩke ũũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ twenda raise our standard na customer itũ magatwĩhoka na njĩra nene makamenyaga atĩrĩrĩ kĩrĩa twamerĩra nĩ tũhingagia ũrĩa twauga nĩ tũbuataga maũndũ macio kina ground. Mũgũnda ũyũ kwĩna majirani gũtirĩ mwena wa ũrĩo wa ũmotho mbere na thutha kwĩna majirani kwĩna thitima kwĩna maĩ na wega wa mũgũnda ũyũ tũrĩ wa Miami Court rĩ nĩ atĩ maĩ ma Kanjũ ya Machakos megĩti-inĩ gwitũ. Wega wa kerĩ nĩ atĩ kwĩna andũ already mokĩte na magaceto area no koguo kũgucia thitima rĩ ĩgũkorwo ĩrĩ raithi kũrĩ everybody. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũngĩũka mwake manyũmba mwĩtũrĩre mwake holiday home mwokage ona thogora waguo nĩ mũtinangie o atĩ kĩwanja kĩa 50 by 100 twakwenderia 350 wagũra kashi wagũra na installment rĩ twĩna installment maita merĩ installment ya mĩeri 3 installment ya mĩeri 4. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũyũ wagũra 300 na 350 rĩ nĩ tũkũmũhe duration yake ya mweri ũmwe akorwo arĩkia gũtũrĩha 350. Angĩkorwo we ndũngĩhota kũrĩha na kashi ya mweri ũmwe rĩ tũgakuongerera mĩeri 3 ũgatũrĩha ci 380. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ ya nao monaga mbeca ciao na period ya mĩeri 6 tũkamenderia 320,000 title inclusive. Mũgũnda ũyũ tũrĩũkaga site visit every day na site visit citũ twĩkaga kuma Monday to
to Sunday depending na muthenya uria wonekaga tutumire your representative angikorwo guku bururi-ini na ungikorwo wi nja wa bururi nie ni nyendaga kuheana namba yakwa ta CEO ni 0713 64 22 21 with one condition ati ni nyendaga kuigua feedback cianyu cia uria tureka ungienda gutuona ri tondu kuri andu mendaga gucera office citu cie mwena wa Ruiru town BD house gorofa ya keri room C7 kana no mahurire thimu ya office tondu no hure yakwa wage kunyona ni 0794 355 161 iyo namba ya office wahura iyo yago anytime any day any hour thiana company ya Terrain Africa tagwo Phone Place Kenya marakora ni hinda ria kuria kwigira na thimu njeru can you imagine wathi gwa Phone Place uragura thimu yothe iria ungienda ya kirathi ke iguru wathi gwa Phone Place marakora ni ukugura thimu urihage oro kahora we hau na ni kwenda gucenjia thimu yaku we hau na ni kwenda kugura indo ciothe cia thimu we hau ni kwenda kugura earphones ni kugura tablet ni kwenda speaker cia bluetooth icio ciothe wathi gwa Phone Place maundu makuru marikite gutuika seto nakio turagwikira namba ciao cia thimu turahingura kindu gitagwo phone care ni kundu rithiaga ukarorwo thimu yaku ngenda gutara horo wigi thimu ngenda kurora horo wigi thimu ngenda wika maundu mothe megi thimu wathi gwa Phone Place Kenya maundu maku mothe matwikite sorted mahure thimu kwa tukira thimu cira tukathini wa skini yaku morie kiurie no mera waima guku nigetha magwikie mbere maundu ni mega thank you we mwega ri tore kwa njitagwo Jimikago ni kuma guku kwa Promitto kuria tuguteithagiriria horo-ini wigi wa mwako aikoni ni urenda gwaka nyumba yaku ya guikara kana ya gukomborithia kana ona gwakira muciari kana ona gikono wambitie gwaka ukiremerwo ni kurikiriria Leo ha turenda gukuonia amwe aria tukoretwo tugiteithiriria horo-ini wigi wa mwako kundu gutiganite andu mokire guku gwitu kwa Promitto makihura thimu tukimahingurira twitaga construction account marikia kwi register tugithie kwao tugithie site visit tugithie tugikana o mathafu makiria menda tukorwo tugiaka na rukumania na hundu tutwaranite rugendo na tukarikiriria manyumba mao mamwe macio ni tamaya oro nawe niturenda gukwira no wigire nyumba cia muthemba ta uyu cia gukomborithia ona yaku ya guikara to nginya ukorwo na mbeca ciothe tukwiraga we wethe 30% na ithio tugukombithia 70% tucoke twambiririe gugwakira pole na tukuhe nginyagia kahinda ka miaka 7 irio ririhaga o kahora ungikorwo wina mbeca ciothe ona ni tuguteithiriria uhoro-ini wigi wa mwako itikira umuthi gutwika mumemba witu wa guku kwa Promitto na njira kuhingura construction account to nginyagia wirihe wabici ona ingi aria tuhinguriire tiguka mokire no thimu mahuraga iria koragwo kihano ha itago 0729506506 0729506506 wana warikiriria gwika uguo ugatwika mumemba ukahingura na tukambiriria gutwarana nawe riu twina discount turaheana ya mundu wothe kuhingura construction account na twika wa gwikira ciringi 100 cia mbere riu nake turamuteithiriria itanjira kumuhura njeki nigetha ahote guthii na mbere na mwako nake tukamwikira ciringi 100 cia bonus thini wa account yake take advantage ya mwekio twina guo na njira gwika uguo nigetha nawe twike a homeowner kana landlord kana landlady to uria urona amwe aya mekite thank you very much